Imwana igĩrĩ kuma itũra-inĩ rĩa Ngoirobi Ndĩa nĩ ikuĩte ikĩgeria gũthambĩra ndemu-inĩ ĩrĩa yenjetwo ya kũiga maĩ ma kũrĩma itũra-inĩ rĩrĩ. Kũringana na cibũ wa Ndĩa, imwana ici iratiganĩirie mahiũ marĩa iratũmĩtwo kũrĩithia na thutha wa kwagwo kwa ihinda nguo ciao ironekana ndemu-inĩ. Gwĩciria matireciirĩtie na andũ ariku ũguo. Kuo no tugire no adventure ya ciana. No tũgũthiĩ na mbere kũma emphasize nĩ makĩirige ndemu tondũ kwĩgita nĩ tũkĩwĩti guoya. Nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ obitha wa ciana mwena wa Limuru ũrĩa ugĩte ciana 4 rĩu nĩcio ikuĩte ikĩgeria gũthambĩra kũrĩa gũtetĩkĩrĩtio na namba ĩrĩa yongererekete makĩria kuma rĩrĩa thukuru ciahingirwo kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa COVID-19. Last week nĩ tũrarutire ciana ingĩ 2 cia harĩa Manguo Swamp mathiĩte gũthambĩra na marathiĩte kũrĩithia. Tũkuga atĩrĩrĩ, aciari nĩ twarĩrie ciana citũ tũmere mathiĩ kũrĩithia matigathiĩ gũthambĩra. Ndemu ici nĩ irakua mĩoyo ya andũ, mĩoyo ya ciana na twĩna ruo mũno. Aikari a itũra rĩa Ngoirobi nĩ morĩtie arĩa menjeirwo ndemu cia kũiga maĩ mĩgũnda-inĩ yao gũcirigĩra na gũcimenyerera nĩguo kũnyihanyihia mĩtino ta ĩno. Thirikari yothe nyitane ĩte andũ acio mũcemanio ndemu ici na monererio na gũkorwo na njĩra ya ũrĩa mekũiriga merwo ũrĩa mekũiriga ũrĩa ũkũremwo nyamũ ĩyo ĩthikwo immediately tũtikwenda kuona kĩũndũ ta gĩkĩ rĩngĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngoirobi Ndĩa kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.